Tudini. Okay. Okay, good. Hey, hana riri. Oh, ne ha tu hena hoiti nyingi. Nere turi. Tu hana ta tu Dumaine. Are you sure we are live? Tamutaidia hapo. Tu live Ndakuona huko. Oh, nice. Ndio are ikuwa scheduled. Oh. Hi everybody. Good afternoon, good evening, good morning, good night. You make it gay by the way. Good night. Tell ko si gay. Iko bishira mundu utuko mwega kana. Good morning. Good morning. Ito gay hivi. Haya, good night. Good night. Good night iko gay. Ne gay actually. Ko good morning ne gay. Ukijira good ici gicio the ne gay. Good yo tuko ne ate yako ishira mundu. Yako mundu utuko mwega. Isi yako mundu utuko wagi mwire have a good night sleep. Anyway, yes. Karibuni sana. Yeah. Twacera muthenya ungi na umuthe twi kundu tofauti na kuria tukoragwo. Nego. Mwete tucere handwe. Handu hehithite kidogo. Tuke tumonie maundu maiganona. Yes. Matige gwiciria tukoragwo haria duka-ini. Matigaraga hau. Katutinda studio. Katutinda studio. Tumagira na guku nja tukerorera maundu. Nego. Na tukiri na my friend haha hetagwo muhia wa maingi. Yes. Ina ni njitagwo barothi wa thayu. Kurere maratwirorera kwa muhia wa maingi njitagwo barothi wa thayu. Na kuri aria marakwirorera kwa barothi wa thayu hetagwo muhia wa maingi. Karibu sana. Karibu sana. Yes. Eroreri othe na andu othe mirorera tabarira ya muhia wa maingi media karibuni sana. Umuthi tuoka tu live. Turoka imwe kwa imwe kuma site ya Express Terrazzo Limited. Site irazo kuria marekira Terrazzo. Kana imwe cia sites. Yes, imwe cia site citu. Yes. Iria twihokeirwo gwikira Terrazzo. Yes. Atondu mukigite tukihura imenyithia muno twikiuga ni twikiraga. Niguo. Tugo muthe no nginya tuke site. Tumuonie practically video monaga haria. Yes. Practically twi site. Getha mundu akwa gitao ku Terrazzo niki amenye uria angenda gwikirirwo uria ngitukinyira. Uwe tuko tukeria maundu macio mothe karibuni sana. Na itumwendete muno. Yes. Good. Riu ongerora guku ri. Gutini neta kiumia kuma gwekirwo. In fact ni hindi me process ni ya guthambia. Thaici marathambia guku gwetagwo skirting guku. Ni hindi marathambia guku. Ongerora handu ngi oteheke Terrazzo. Tondu matithambetie. Kwenda tika to gweta engineer ka technician kana foreman kana uria geto oka augana mai no akie mai uthambie haha turangite ne hekire Terrazzo no tundu kwina riuwa na kwina hoiti nyingi no haitirwo mai ni getho mione nego nigetha tumuonie kire tuthira tukiugira haria duka-ini riu gigikire ino ni site irari kana hena ginya kihwa twimonia ki haha uguo githaka muno matigata studio ri nikio irwo gigikirwo ungiona gigikirwo no u imagine ura gikuma ri so it's too different to me ngata ginya ko understand gathiaga atia riu ri muthuri uyu ri aenda gutuonia haha harakuri hekirwo Terrazzo no ginya moi bisha akuhererie go down nigetha onanie uria Terrazzo yekirwo erahana tondu kuroneka ke fight mundu arugamite na riu akuhereria ri bas na niramiona wega good riu ni Terrazzo yes ndukuona riu gwathambia wega riu no ri matirikitie kumithambia tondu ginya ndirathambio na acid irahakwo polish na nikirona kuhiuria kihoiti kiki guku tone hindi mara kumutha skirting nigetha marikia ciothe gukumutha ri riu moke mathambie na acid macoke moke mahake kindu gigwitwo polish wona hakwo polish no wirore na okay yes nice ino ni tira tukimainira o muthenya fani enough ungikore gikirwo ona ndungitua ni hana u no hana koima iki wow ugwe no ndio yakoragwo Terrazzo tunyamu turia ndagubundithagia na tuire tuo tutorona tuhana buraki tutu
Kuni hora black strips. Yes. No nacio no ngumu theka undu ni ironeka. Ni ngumu. Haya, ugithi haria muico ri, petro fauro ona tuigireirwo hau. Tu ni twetagwo skirting timber. Ka. No murange, kino thina. Tu twetagwo skirting timber. Ugiririkana haria nduka-ini ndakuonirie skirting timber. Ni tuo tukaga gutuma hagie na ilainishe kurengai ni tuo turengaga hau riu hau ri ni hekire terazo gacoka uga gokaga gekira haria kinyite ri niko kahingaga skirting timber iria ndakuonirie ciwakaga almost the same na stripes no riu icio ri cirutaga wira ucio cikira kiria wa skirting nice kido akiona hau ha ndenda mundu wa mai tubuate mbere nigetha ndame network ya guku kidogo ri no tumatharau ni riu gari connecting oguo no tukire na kuu na mo turoka na guku themothe network no mwiroreri ungiingira hau ungithi click screen yaku hari iguru he kanyamo kahana settings ugikire ku ha settings no uthi handu hetagwo quality unyihie quality wabatie quality wababatie tondu wanyihie ndo kuona terazo sure bitigire wekira 720 uthi advance wekire 720 nigetha igucokerie quality tondu coka haria hena kiria ndone yacoka good gwiciria no murerorera iyo niyo terazo murera bakara iyo niyo terazo riu yathambia hana uguo na nigetigetie kuu turore ndirarikio teno kono no rehana ha etigetie atate ino ndirathambia na acid na ndirahakwo polish koguo no ikugererwo rita ringi na acid na polish tondu na kwina indo twitaga riri tucietaga atia tucietaga diamonds asa ethambagio na acid ni kire ndamwirire ikuruta impurities good nikio gucaragia ikuguo ni rigerero iguru na acid yo yukethambitio wega wona yarikio guo ri cokeri ehakwo polish wega hakito polish wega kugutika wira gako gatigeka huthu aca ngawira karitu nikoneka uguo ukirora by product ya terazo haria njago ciro kingira no wona ndona ni kuona giko kingi tunya muno ni higa bathere riothe ni higa tondu ma ni mahiga maria wonire nduka-ini magatukanio na thimiti magacoka magoka magaitwo ha koguo igikuguthwo ri iruta gicurucuru tondu ni kihiga kihiga kira I mean go kuthigithwo that is it kuthigithwo nginya kihenie ndia tuthie tuthondekeirwo na guku mbere nigetha nginya mone kihua giki na producer maikare me keen tondu he undu ngionania wage kumiona ndona kwena kiwaiti kingi ni undu wa riua koguo no wage kuminotice ungikorwo utari keen riu guku turikitie guthambio tondu haha no nginya hahane haha akorwo ni raini ino ri ni nginyagia yonekane raini ino yaguo ni kuonekana ũũ uguo hano he guthambio ringi hano hari na haha na haha no nginya raini ĩyo ĩhane haha yes uguo ni karugendo last week ndari guku last week matwana actually makiambi maramirikia gwikira last week riu wiki ino no ikoretwo ya guthambia matanyite kurikia ruciu na ndirona ta mekuri ruciu ni Friday matanyite kurikia Saturday makarikia Saturday uguo ri haya good easy ri mani mahiga mani mahuthikite guku kwiriria director mani mahuthikite guku nikio ndakwira ni ihiga mano mareto monagiri hare duka-ini matukanio ri for example taitirira ma haha haya mix magatukanio eka guo ndireka no atigika ona moko machine riu ongerera gika moko to mukirare guku haya ona riu kahana ka mucere riu ri gagoka gekirwo thimiti wa white cement na oxide iria ndakuonirie iria ina kara wanyita riu gwikitwo oxide ya grey haya nginya oxide already ali hana tetukanta na ka green ndona uguo bana ka green oxide neno oxide riri ni riu oxide ni kuuro na mahiga manyitanire ku gatagatwa mahiga niko kwina kara
Okay. Igatura ki? Igatura riu kara ya nyamu ino. Yes. Yes. Koguo ni karugendo riu mahiga mangikuoneria nduka-ini ri no uriguo magatura ki riu ni rarehe tondu mwiro ni arona haria ri hena to white to black. That is it. Riu ni tu mahiga matukanite. Exactly. Yes. Riu koguo haha ino ni ndona kahiga ka ni kangire na ni kuri kucie black rio igagwo bara aiko hana kora makonia maingi bara black ndigagwo thiini tumigaga bara niki ndire goro muno atiete ni goro no nginya ndiyagwo nurigagwo ni kituma maingi bara tukoni to hoiti harenge ciana hoiti cement wa igabara asa riu macio mugo mahiga ma black na riu apart from this ugirwa ha tutukanitie ngire white na black nona koguo ni mahiga matatu magacoka riu magekirwo white cement na magekirwo oxide au turira kindu kihana atia kindu kihana uguo ndo nyitha riu gacoka wigaitwo igathe githu kiania gigekwo ati riu macini ire ruta wira ucio ri gacuguriwa ungimikora guku igithugua ri na ni njui ni turi monagia kuria TV ni turakioire video icio ri gwicene makona gukumutha no wira kawira kahuthu riu ndirenda riri na madam ucio wona haho nake ni mukumuthi woma na niki macini kinene muno ugu kambuni ino ni ra Empire both boys na girls out good aya eheri mhoivu ucoke na thutha ndira thambie kihua kihaha nigetha wone ni njui mundu uroraga TV ni gwitu ri na kwa muhia ri ndagite kuona video irari horo wa kihua giki kana ino na kihua gigikirwo koguo ndira wona kihua giki nigetha wona riu ri ndonire kwina black oxide ha niho black oxide we huthekete ha ino kuku ugirwa hena black oxide na hena mahiga mairu thiini wa black oxide you are able to ugikwo wikini ri ni kuona hena black oxide na hena ihiga riru moika mogikuhagiriria tondu ungia kuinamirira esta ndungiona kindu uguo na kindu tofauti muno na kia turona mwiroria kuona mwirori ni wehokeire kuona kiria arona riu amuonia kindu tofauti ariuga ai nyamu andionire githaka riu niki turaririria no ndira nona dika nona kiwa kiwa githaka kiarikia gwithambia giothe riu giki tiki githambia na acid wona tiki hake polish yes na nikihana uguo na nona ureke hana tha igia kihako yes wow na riu no kirigererio Diamond kihenia makiria yes alright riu no akiona wow riu site ni ko na giko muno ndona bado no kirauma giko no kirauma na no na keiterio mai matheru oguo ri kiatuika ati ni kiarikio na kihako polish ri you can imagine gako kihana we riu reke ngwire biro rutitwo haha ni art hana hakuite mbeca ciothe haha itagwo art nigetha kanyamu gaka gacoro na uria wikiraga ri ni amenyerire okawona gabiti kuigirira akaigirira kanyamu kau akikia agathima haha ekira tarita kaundu kahuthu muno ni ukuona videos icio na ni tukuona mwirori videos icio muonia one mwikiri wa kanyamu gaka ri wanda tu ahe undu areka no ungirora hatire tumahitia ekite agithondeka ihua riri it's very perfect ari kirito uria riagiri na ungikora ari kirito na riakirwo ndungituanire uri koima uguo guku gura fendi niki kana kuniera harambia kuniera ni kuniera na riu ri uririkane giki ni ta kiratu ungithambia kiratu ri ndu hakira ngua iratu ri keniera uria kirenda ndagika na nuthu kugu gethambio na acid ri kihakwo polish ri riu gitikania ro ina polish gwitura kuheneti that is it wow kirathi keniarite no ne mwirori ho wega riu ni hekire black oxide mahiga haha na toto ni size tofauti katu tunini kana maana mahiga manene mali manini na hena mahiga manini alafu maya me compressed maona kama maingi riu ni katuroge ga paste gacoka gaitirirwo thi riu gaitirirwo thi ri gwa kahinywo na nyamu yo ri akoima uguo afu nona keenness ya mwikiri wa ihua riu ri ndangirugia ngire eno haha ona bethe ona dikirite ona han that is it
tondu ucio niguo wira wake na nikio tunyamu tutu black stripe turamuteithiririe kuhota ku make sure ndina ruga njuri ihore ni nyumu cagura haria mukunjikirira kana ni ningu cagurira haria ngwikirirwo ni tuguteithagia gucagura tondu no igua we no gikirwo terazo nduko ukimenya terazo ni ndu etagiria wone uria kuma no riu gikwo na idea ri twamba gukuhe gugutumira mahua maria twi namo tondu ungikirwo terazo na ndui na ihua ri ndufira gatari terazo wekirwo koguo ungikirwo kihua giki ri ni wiguaga ni mandu wekirwo terazo ungicoka ukirore mekirite front part ya nyumba ni rio ringiriro kihua gekirirwo hari ingiriro hanyita koguo ri ni tuguteithagia gukwira haria kingikirwo na haria gitangikirwo no gikirwo haha no gikirwo kange kanini haria thiine no wikirwo kure flat roof iguru na handu hangioro hothe haria tuku recommend however mahua ni ma mithemba mingi ukiuga ndwenda tariri ona nirikiragwo tari ungi mangirwa riria tura post kure thiini wa social media riu rina tukara rina marangi ona koguo no wage gwikira urikire uguo plain depending na kala cia nyumba yaku ritigathukie nyumba yaku tu ndigio gwikira green haha kana red ona ndungikira red nyumba yaku ya ngire ni horo wa ko no nginya maintain colors ciaku gwikira makara bright kihwaine na matiratora na nyumba koguo tutumagira mahua ma mithemba mingi bwe ugecagurira koiga kihua kiri ukwenda wanyita riu ni ria thakara riu ri nani katwetagwo Express Terazo Center tumaririkani en kabro no twikiraga yes katohe twikira tutu kana gafaifu kau good tene ndo akunyita thimu riu ri ithuĩ nĩ twĩtagwo Express Terazo Center wĩra witũ nĩ gwĩkĩra terazo koguo tũkombainaga mahiga macio twambaga gũcera site yaku tugoka tukoya measurements tuoya measurements tugakuhe quotation niguo ndikore tuoya measurements ri tugagũthondekera quotation niguo quotation ni ya material iria ũgũbatara na ũkaheo the cost of labor wanyita koguo thaa icio ũngĩtwĩta wĩ Naikuru we Eldoret we Isiolo we kuria kũndũ gwĩtagwo Mandera tuguka nginya kuo tuguka nginya kuo nginya kuria Lamu tiga Lamu Ramu ila president tuguka nginya kuo na Modogashe tuguka nginya Modogashe tuweke measurements tuwe quotation kana tuguthondekere quotation ya material iria ũgũbatara tucoke tukuhe cost ya labor ya fundi aya marekira na cost yothe ya kwambĩrĩria nginya gũthambia na gũtigĩrĩra site yaku ĩ sawa niguo anyita ũhoro ũcio nĩ nyitĩte rori rĩ ndĩkĩrĩ standby yetereire ũguo kũrehe material icio country wide thĩinĩ wa county ciothe 47 niguo anyita na tutikĩrĩ goro aca nĩ raithi rori cost ĩmwe na wakwa mwaki ĩtekirie mũrori ũmũthĩ nduĩke ngũtuĩkĩre we ngũrĩrie ciũria ciothe ũkwenda ĩkwa mwena wakwa mwakie kana nĩ part of logistics cia kambuni rori rĩ nĩ twangiriaga ũngĩthiĩ kambuni nyingĩ rĩ nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo logistics tondu no amenya handũ hau no haraihu koguo nĩ tuwiagiri gwĩ kũndũ tũshareaga cost gwĩ kũngĩ customer arũgamagĩrĩra nĩ tũwĩaga maũndũ maigana ũna but tũtirĩ twahĩtania na customer we agree depending na kũrĩa ta ũngĩkorwo ũratwarwo Gĩthumo nĩona cost ĩyo nĩ kũneneha na no ũkore material ici rĩ mundu we Gĩthumo ndangĩciona handũ hangĩ no acigerie Nairobi tondu imwe rauma haha River kũrĩ material ciumaga Gĩthii ithuĩ wĩra witũ tũcigĩraga ciothe tũgacirehe nduka-inĩ mwasirehe nduka-inĩ tukaruta hau tũgĩtwaraga site ikithia site kiuria kĩngĩ tuge mũndũ Modogashe kũu nĩ kũraihu one kũmwĩta rĩ nĩ gũtake baby time nena mũndũ ũngĩmwĩra measurement cia nyũmba yake ũrĩa igana is that acceptable correct ũkorwo wĩ kũraihu rĩ nĩ tũtũmaga bundi tũtingĩaga gũtũma bundi nginya kũu nĩ tũgũtũma no kũngĩkinya bundi ĩtũme busy na rĩngĩ mĩũkĩre yaku nĩ kuoya ta thikũ igĩrĩ rĩ nĩ tũkwĩra wethe bundi akuere measurements akohe ũndũ ndĩronire tũbataire gũthomithio cukuru nĩ kũhũthĩra biti tondũ nginya niĩ mwenyewe ndimĩ my dad witũ nĩ bundi wa nguo my dad nĩ bundi wa nguo na nĩ ageri gũbundithia kũhũthĩra biti ngĩremwo akohe wĩra ndĩronire mũritũ nĩ kũhũthĩra biti wa biti atĩ no wĩrwo ũthiĩ ũthimĩre mũndũ site
na bear me witness kuri andu manyitite ginya itari ndute kindu no matu kuhuthira biti na mawira ma mothe ma site ndio ni ginya kwina biti itarabatara kugucio iyo ni riri hana ka GPS kare kama savia gathi ko ici igagirwo haga kona ikwa straight line iko nginya ku na gathima kamenya ni cigana no ndu ngihuthira iyo tambite kumenya eno engi ndego tu ni ndamenya eno ende tu twana ihenya twa technology haya riu koguo ri mundu no measurements atutumire itugucihuthira tuoya measurements citu na square feet kana square meters twatumiro ni square meters kana magana 3 kana 1000 ri square meters ni gututeithia kuhota gukwira material iria ciothe ugubatara however itugubatara kumenya ure bacagura kihua kiriku kana terazo hana atia nigetha flow area watu ni urenda tayo ri nitukumenya ugubatara mahiga ma black ma white ma cream na karaisho ingi ciothe so tugacoka twaguikiria quotation watu ira go ahead material ikireho cigoka na mabundi tukagwa kuta hapa kiuria kingi jubiro ndamiriro guo ri ndona taria okay let's say I have a 3 bedroom bungalow kana time frame ya guthondeka dipendaga naki dipendaga hihi na availability ya mafundi dipendaga hihi no ria kuigana let's say have a church ingimenya ati atuge ndenda kanitha tuge ni ndabia ndina kanitha laici ndenda ngahingura wetandatu ni mukona ihinda ria kumenya ati time frame ino tukwo turikitie kindu kia mbere weather ni factor riu gukora ura uko na challenge nyingi to site ni ndiriaga ndungikira terazo gukiuraga ni undu wa to logistics tuiho koguo mbura ni ciarithageria terazo gwikirira wayo na nikikora gukiura muno site nyingi ni cia ba kurugama ni maybe one na to terazo nginya ndio iri gukiura na miaka ya kawaida that is it koguo ri tuka tugaikara thi tukanalize site yaku kuringana na surface area urenda yikirwo kana ni floor kana ni kure flat roof iguru kana ni common area tariu ndio makite flat cia ukomborithia ukora stairs ine warikia stairs ri hau uranga ita common area eho ko toba ko estimate area yothe tugakuhe time no mari terazo ikiragwo na wiki imwe depending na surface area nanyitha gwikirwo tu no ni kuri kindu gitagwo preparation itekaga wiki preparations ni gwikira micibi ino na no nginya wambe ukorwo wina floor ni thondeke ngiuga floor form ni maramenya floor ni ki ugu mutiroka na floor terazo riuka kaingirwa handu oro hothe apana tukore floor itayari tuke na micibi na indo iringi ciothe micibi riu ni weno ino rona ya buraki igoke gatiga ya prepare na ithimi ciayo nigetha tugacoka wiki yake ri tugoka tugeka atia tukambia gwikira terazo ekaniara na wiki let's say within a month kana mweri ugithira tuko turikitie wira ucio depending na surface area yaku ko ne to advisaga kuringana na space irenda wikirwo terazo right yes wow shida niko iciokete tumahe namba wewe urenda gwikirirwo terazo na ni uraka kanitha ni uraka apartment ni uraka thibitari ni uraka kiganda ni uraka go down ni uraka shukuru ni uraka petrol station kana ni uraka flat roof muci wa guikara kuri andu nginya twikagirira thiini wakora nginya bedroom na kuria kunge guothe waya na beno 0798 333 000 0798330000 kana tucerera haria Eastern Bypass ile ya Kamakis wahetuka kwa Wakarusi wahetoka Kidani Mabati hau mbere ni ugukora thibitari wa RFH just 300 meters from there ni ugukora dukane na muno irore itefara na signboard dune koguo ndingiriga muno ti handu hena kiriga niguo yes ndenda kwira mwiroreri witu mundu wina kiuria haha no aturie tumucokerie o riu twi live no koru okay twathumbuka ni network kidogo ndikana gwaku gwiciuria tuone kwa ndirona kiuria si aya atuakinira thire mwe nero ni akubia na ithui foto ge koria okay yako isa wai yako isa ara hubia thimu iko ndira ko ri thimu aya
By the way reke nguire uturia thimu iri rahuthira tondu hana tari iPhone na ni ugwati muno ingihurwo ni Samsung. Haya riu estimate cost of a grave stone terrazzo. Estimate cost of gravestone terrazzo. Haya twina standard cost ya kindu gigwitwo kaburi na ni ciringi 70,000 70,000 and it's not negotiable. That's not an estimated cost. That is the official cost ira twinayo na no nginya ukorwo uthondekete floor yaku no nginya ukorwo wikirite floor nigetha utekirite floor tutikiote wikira o tore ndoiga nginya guku mundu no nginya be athondeke floor nigetha tuke twikire terrazzo grave yo ri tutingiuka kuigirira terrazzo utekirite floor na tu andu ingi matiko mekirite floor ni wega ukihura thimo urie cost ya guthondeka floor yo no koti mbeca nyingi turabatara thimiti na ringi muthanga kile kile ngwendete kuria tondu kure mitambo ni ngoretwo ngiuga roughly ni 85,000 actually ni kindu hau uguo tondu floor ndiriaga mbeca nyingi ndona ni wika service area kanini koguo wengi gukora cost ya gwikira floor ringi ni 15 to 20,000 na koga furi gagatigwo kahana wega ni wega no kwa mune akuire ri ningi mutiga gitume akue muno na kumurekereria na gwita furi twetigagirwo wetukaga gukaigwa angire tufuri tuigire tuone turigwa na tugitukuhiriria no kaburi kagithondekwo wega ri ona thia kuhurira mbica ho utaira wasiwasi atu my guka who passed away 2020 so no wega ningi kathondekerera wega na nikio tuheanite very special packages cia tufuri nigetha andu matige gutuiga gatari part of them kaburi kau ndugakite nja wa mucii wanyu kario mucii I mean kario area ya mucii wanyu na ndui hindi ungithondeka mucii waku uthondeke wega nginya wikire uthakarie kuu guothe no hande mahua mamundu athie kaburi ekarigwo ati ona kwa no ukimunyarara kamutamwendete that is it kuu ri mundu to Susan wa Ostegard ndreciria na be twekire ho ya 0798330000 no tuhurire nayo na ni njui ni tukuhe details ciothe mundu wothe uraka ni araka kindu igagitagwo apartment ri cionekana na ukukirereshwa ni ile lift ajirire ni ko lift ni ile CCTV ni ile ample parking lift cia tiria cia kawaida ni lift ina kadi yako ndathi 5th floor ndimionithagia kadi na ngamira 5 igagutwara ikandwara kuo to ni yoi kuria njikaraga anyita ni gukorwo na soja gate-ini ni gukorwo na kawabici iyo ni apartment na ni gwikira rugiri rwa thitima flat nacio ni iriko flat ri ni urathika yore flat ri ni hakora ukimuhango keko gate-ini ukihinya ona no kikuguthe gigicoka ugitinde no gikuguthe gigicoka ibaki uko utari kino guthuka guru gikuhituka nae tinde kongo kaingira yajita uri na flat ni tucikarite muno by the way tucikarite muno na naikara murango ni tucikarite dadora andu ratha mafrat thank you kuwikaraga niwe uri flat ri flat na apartment ciothe ni ciikagirwo ukuheaga differences no ciothe ni ciikagirwo terrazzo kuma floor eno ya stairs common area na kule iguru kogo flat na apartment nego ungora thibitari nyingi irakwo guo bengi nyingi irakwo guo na mikawa mingi irakwo guo uguo iyo era represent bengi mikawa na represent mathibitari anyita kogo gari horo apartment icio ciothe ciakagwo na design iyo ona nginya hostels irakwo uguo no rienda cukuru ri guko turangaga twikirathi floor yothe ikiragwo terrazzo no ikirwo ja corridor-ini na baranda-ini ni gwikiragwo terrazzo nego ungithie petrol station-ini ri kaingi na kaingi petrol station nyingi ungicira ciko cikiritwo kaburo no ni nja nona haha aranyuira maguta haha thiini hako hekiritwo terrazzo no nja wa hau compound ni hagekirwo kaburo koguo ithu twikira hau thiini hau harabatara no gukiri andu mathia makauga ginya kugikitwo kaburo mekirwo ki terrazzo wanyita car wash parking area basement cia nyumba kuria muraiga ngari na car wash guothe gwikiragwo terrazzo na kanitha ndungi avoid gwikira terrazzo
tondu no after terrazzo ni durable ungeme maintain ni durable kindu giguikara na maintain na guthambio na acid na kwa polish na tio muthenya apana ni after some time na ningiona ni witaga andu aria taithio twikira terrazzo ugatwita tugoka tukamithambia tukamitigia hana njeru we ukagutha mwaka utari weciria horo na thambagio na mai yes wow good riu wagweta ni muofaga after services for instance moja kia site teno after services ni gukoragwo no horo hihi wa taru nyonaga taru thimu ni ciago cina warranty does it have a warranty ati mwaka umwe ni mukundorera terrazzo yo terrazzo ndiri warranty one ndakwa ni kindu durable taru ngithii kuria ndutaga wira kungi gwita Ukegosho FM ni ukora terrazzo yakiriwo 1990 na iri kuo koguo nikio taheana warranty ni kindu durable indipendaga na uria ukumiiga to tau no utue uri tinangagiria ngo terrazzo iguru utue ciana iri kurutagira hau na gikuruti so terrazzo ri ni durable kiratu giki giaku ri kihana terrazzo tondu kihakaga ni ugithambagia no kakarangi na wacoka wakihakarangi niguo ungiaga kuhaka terrazzo yaku polish after some time ni rikaraga cenjetie githithi koguo ni ikaraga ikihaka na nduramihaka o muthenya ta kiratu ikare chapite nduramihaka o muthenya ta kiratu apana woka thambia na acid na mihaka polish ri ni ukugutha na mieri 3 kana mwaka ungigeka uguo ringi kiria yendaga ikare itheru tia ugatu ukora wigite mutungi ucio ndu wokiririo hau wa gutha mieri 3 wigitwo hau ni kugaca reke umementi na guikaraga githambagio guthambia no na mai at least nigetha ndikae gugithuka nego yes wow kendo monogi kana kwina kiuria ogi othe bathe mundu ina kiuria no orie namba citu cia kuria kwa Express Terrazzo Center ni 0798 333 000 0798 333 000 hey Gen Z manokaga Gen Z Sene mara ne mara no gagutukira Nzie da handu agikira thi afu ri kure kwothe gikira thi kwina giko umererie ekudite ndiraigua wega riu eguka na producer no nginya igwe wega tari goku utie choice tabaka mwaipuri ehube ndio cio ndata kuthoneriwa no ambia wow riu ri kudiona takiuria sofa mundu wothe uraka kana ikorwo ni uwe mundu uraka no waranirie na ithuko tukira 0798 333 0798 333 000 kana utuchere na haria Eastern Bypass area ya Kamakis wahituka RFH Hospital ni ugukora dukane na muno makiria ya Express Terrazzo Center good gushiria gushia tu sawa na no tugoka guko kimwe giukite twina bena gutariria tumuonie riu gwi polished that is it polished tukumonie ginya ndaika ya muthia and the beautiful thing that twina video icio ngociria tukumwikiria ginya thauti nego processes icio ciothe kuma gukembia guthondekwo gugiuka gwikirwo terrazzo igithambio na ginya the final part ya hakwo kindu igwitwo polish the final product yes wow that's nice ano wega ndakiona riu kundu irekirwo tondu nie ngiukago haria nduka-ini yes tuli rathi kule kwa muthikafu no ngaguthie kimia giki kwa muthikafu ri mugundu uyu tumaina wa OTC ndio tumwikiire kanitha wake wothe tona ni njui turorete guthi gwika the final part ya kuguthambio na acid gwikirwo na kuhakwo polish ngweci ni ukorwo guka na kwanja yake riu twikirite ginya kure iguru guka guothe ginya guku ona kuu no tukumonia na ndiri goro aca terrazzo ndiri goro terrazzo na tairo ni kiki goro well takuria mutumia wa Nyandarua na mutumia wa Murang'a ndiriko wega no igoro makiracirio uguo nyamu ici ri ciothe itaragwo na surface area itire ati goro citaragwo tari ungikorwo ndirekira tairo haha thiini ri na terrazzo haha thiini ri ukoretie na difference nene no terrazzo ndingikirwo ha tairo na tairo ndingikirwo ha terrazzo uguo tutingie compare uguo citirwaga comparison no te tairo na ire tari no kore uyu egwikira terrazzo gwikirite haha thi haha njekire kaburo kugu kaburo na tairo na terrazzo itirwaga riu uyu ndagithi hori ungi no ri ungi ndangiga hori na nikio mundu wothe uraka no nginya kire kaburo no nginya kire terrazzo no nginya kire tairo nego pati ire mena yo njega ni ati ica ikuhi Express Terrazzo Center ni mekwambia gwikira tairo
nĩ mekwambia gwĩkĩra kabro koguo rĩu mũndũ abatara ciothe tũrĩambagia nake site nginya ĩgathira tũrĩũkaga twĩ full package ya floor wow tũrĩkie yes we are good God bless you so much thank you nĩ gũtwĩrorera akorwo nĩ ũgũbatara gwĩkĩrĩrwo terazo no warie na mũhĩa no ũnjarĩrie reke tũheane namba cia thimũ nĩgetha ũngĩaga kũnyita kũrĩa kwa Express Terazo no ũhũrĩre niĩ 0798008008 kana ũhũrĩre mũhĩa no ũhũrĩre kũhĩtũkĩra 0729097688 okay na kũrĩa kwa Terazo na kũrahũra 0798333000 koguo ũngĩmaga no ũtũnyite ithuĩ twĩre tũmethe nĩguo na tũkũmetha ithuĩ nĩ haraka God bless you so much na mũndũ witũ nĩ ũgũbatara kũrĩa ndigaye kwĩrwo ndĩ mũtungu tũndiye mũtungu nĩ harĩa ũtararia nĩ ndĩaga ngahũrĩa gym mũno rĩu ngagĩkorwo ũkĩthia gym na cigana tondũ rĩ twaragia nawe ũkiuma studio thaa 5 cia ũtukũ gym ya cigana gym nĩ mĩthemba mĩingĩ sawa bye nĩ tũkwaria twarana mũthenya ũcio ũngĩ tũmenete mũno have a nice day na mwĩtĩkĩre gwĩkĩrĩrwo Terazo na kambuni ya Express Terazo Limited bye bye okay